na kĩrathimo gĩaku tondo we irathimo ciaku Baba itikuaga ndakuhoya Baba ũndathime ndakuhoya Baba ũndathime ndakuhoya ũndathime tondo we irathimo ciaku Baba itikuaga ndakuhoya Baba ũndathime. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Aretwa ni Lois Wangari mutumia murekere mehia make ni Ngai ndi muhonoku na ninyendete Kristo nigugoca Ngai na rwimbo na ni rwimbo muwe koguo no munyirithie na tukurathimo hamwe. Mawiko maku nĩ manene okuma kĩambĩrĩria micirio kĩringa ciama nyingĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku nĩ watumire mĩrũthi tũnua nĩ ũndũ wa Danieli ndũrĩ wagarũrũka Jesu gũtirĩ ũndũ kũrema gũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota Jabesu amũrathimire kĩmwararamĩria mĩaka Jakubu agĩana na mũraika ũkĩmũhe kĩrathimo anahoya ũkĩmũhe mwana Sara ũkĩmũhe Isaka Batimayo ũkĩhingũra maitho ngĩthiĩ na kũnjũranwo nawe ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota magerio makũhobanĩrio nĩ ũhũthũ kũrwo nĩ hinya kanokona tũtiganĩirio ngoreka ndiagũthethũka tiga gwetha kĩrĩra he mũndũ kwa maru-inĩ mbere ya Ngai tondũ nĩwe wĩ kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku magerio makũhobanĩria nĩ ũhũthũ kũrwo nĩ hinya kanokona tũtiganĩirio ngoreka ndiagũthethũka tiga gwetha kĩrĩra he mũndũ kwa maru-inĩ mbere ya Ngai tondũ nĩwe wĩ kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota ngũgũthingata ta Jakubu o nginya Rĩu nĩrĩo ihoya rĩake we nĩwe ũĩ rĩaku nĩ rĩrĩkũ Martha Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwega ndĩna thayũ wa Jesu Kristo nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa na akamimenyerera. Bwana asifiwe.
njitagwo Martha Mburu, muiritu mwende ni Jesu na murekere mehia make, na kairitu gaka ni gakwa getagwo Grace. Bwana asifiwe. Nigugoca Ngai na rwimbo rumwe, no tinie nyinete. Muini etagwo Paul Waiganjo, wi mothe iguru wa mothe. Ngai amurathimo mugithikiriria. Wi mothe iguru wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wi munene na ciama we wikaga. Wi mothe iguru wa mothe. Wi mothe iguru wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wi munene na ciama we wikaga. Wi mothe iguru wa mothe. Mudokeria mihumo mieru kiroko, mukinyithia maguru makwa kuria gukinderu. Muriithi muoyo wakwa nyekine nduru, we makiria moria ndanatariria. Mudokeria mihumo mieru kiroko, mukinyithia maguru makwa kuria gukinderu. Muriithi muoyo wakwa nyekine nduru, we makiria moria ndanatariria. Wi mothe iguru wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wi munene na ciama we wikaga. Wi mothe iguru wa mothe. Wi mutana mawiko-inĩ maku, methugunda maku matũraga me marũmu. Ũtana waku kinyagĩria njiarwa ciothe, ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai. We mũtana mawĩko-inĩ maku, methugunda maku matũraga me marũmu. Ũtana waku kinyagĩria njiarwa ciothe, ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai. Wi mothe iguru wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Munene na ciama we wikaga. Wi mothe iguru wa mothe. Mwagithia hinya ciugo cinagwetwo, iguru rĩakwa na irumithie ndanarumwo. We muohi mũhonia wa nguraro ciakwa, mũriri wa muoyo wakwa. Mwagithia hinya ciugo cinagwetwo, iguru rĩakwa na irumithie ndanarumwo. We muohi mũhonia wa nguraro ciakwa, mũriri wa muoyo Baba. Nĩtũine wi mothe iguru wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wi munene na ciama we wikaga. Wi mothe iguru wa mothe. Wi mothe iguru wa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wi munene na ciama we wikaga.
matha nĩ akũranĩte atĩ Ngai we nĩwe mothe. Amen. Kwaya. Kupata uzima katika damu ya Mwokozi wangu, alinifilia pendoni, mimi niliyemsulubisha. Upendo huu wa kushangaza wewe pendoni, upendo na shanga, Mungu wangu kunifilia. Mungu wangu alitoa damu, siwezi kuelewa neno hili. Viumbe vyote vya mbinguni navyo haviwezi kufahamu. Najua tu ni kwa rehema zake Mungu, maana wote sujudu mno. Rehema tumwabudu, ndiye Mwokozi. Aliondoka kule mbinguni kwa nyumba ya Mungu Baba yake, ya utukufu aliacha, afe kwa ajili ya waovu. Rehema zake ni nyingi na ukarimu, kwani Mungu okoa mimi. Sistahili neema yake, lakini aliniokoa. Roho yangu ilifungwa sana, na gizazi lililemea, ukaniangaza rohoni, gereza yangu ikafungwa mno, ikafunguka minyororo yangu yote, nikaanza kukufuata. Siku ile nikapata uhuru kweli kwako Mungu. Hukumuni nisimo sasa, mimi ni wake Yesu, ndiye wangu. Yeye ni kichwa changu,
kweli na amenivika haki yake. Mimi hodari sasa kwa kiti cha enzi napewa taji katika Yesu. Sina hofu kusogea katika Bwana wangu Kristo. Sina hofu kusogea katika Bwana wangu Kristo. Sina hofu kusogea katika Bwana wangu Kristo. Amen, amen. Asanti wanakwaya. Na no wega gukiuga na niĩ ndĩkĩrĩ o waho nĩ karũtha thiĩte nĩ ngũgĩcoka. Mbarikiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta Elder Esther nĩgetha hoere ciana. Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana tuothe twaku Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nienda twana tuothe, niatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe kũrĩ thĩ. Wasasi tusimame. Ona arimũ no makuhĩrĩrie. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani na twakwĩnyihĩra mũno Ngai. Hinya na ũhoti wothe nĩ waku Ngai, nĩ tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ mothe Mwathani. Tũrahera mehia maitũ Ngai witũ ma gwĩciria na ma gwĩka Ngai. Twĩ mbere-inĩ yaku Ngai witũ tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha Ngai. Igũrũ rĩa ciana ici Mwathani ũtũhete na wendo mũnene mana tha ciaku. Ngai witũ mwega kũrĩa tũtekĩte ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka igũrũ rĩao Mwathani ũtũrekere. Na rĩu ningĩ Ngai witũ mwega tũgakũhoya ciana ici Mwathani ithiĩ na mbere kũrĩithio nĩwe me mĩciĩ na me cukuru Ngai witũ. Ona rĩrĩa marekererio nĩ aciari ao moka gũkũ kanitha-inĩ na magathiĩ kĩrathi-inĩ Ngai mũtũra muoyo. Wĩtĩkĩre Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere kũmarĩithia na kũmamenyerera na kũmenda twagũthaitha. Mahinda maya Mwathani mena ũgwati mũnene igũrũ rĩa ciana Ngai. Twagũthaitha Mwathani atĩ aya Mwathani nĩ twamahitha thĩinĩ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Atĩ Ngai witũ gũtirĩ mũbango ũkũbangwo kana mũbange Ngai witũ wothe nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Igũrũ rĩa ciana ici Ngai witũ ikĩrerwo nĩ aciari ao. Baba mwega ona magĩũka gũkũ na magĩka maũndũ mothe Ngai. Tũra ũmahithĩte o harĩa thũ ĩtangĩmakinyĩra Mwathani. Aya Mwathani na arĩa angĩ Ngai witũ matarĩ hakuhĩ me mĩciĩ. Jehova Ngai witũ ona no kũrĩ amwe mangĩkorwo me mathibitarĩ Jehova Israeli. Woi Ngai witũ mwega ona aciari kũu thibitarĩ makĩgĩa twana Mwathani. Ĩtĩkĩra othe kũmagitĩra nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Twagũcokeria ngatho na nĩ arimũ arĩa merutĩrĩte ũhoro wa kũrũgama na ciana ici. Jehova Ngai magĩciruta ũhoro waku Mwathani. Thiĩ na mbere kũmeka wega na kũmatuga Ngai. Thiĩ na mbere kũmaririkana maũndũ-inĩ mao Jehova. Twagũthaitha Mwathani arĩa othe magũthiagĩra Ngai. Jehova mũtũra muoyo nawe nĩ ũmekagĩra maũndũ manene. Twaratha maũndũ manene igũrũ rĩa arimũ aya Mwathani. Ona arimũ arĩa angĩ me cukuru Ngai witũ mũtũra muoyo. Mekage wega no matungatage twagũthaitha. Rĩu Mwathani twamarekereria moko-inĩ maku. Magĩthiĩ na mbere kũrutwo arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Roho waku Mũtheru Ngai witũ akorwo hamwe nao. Manyite na mathĩke Ngai. Nĩ tondũ maandĩko maku nĩ maratwĩra atĩ tũrute mwana ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka rĩrĩa mũnini. Na ũgatwacuo na akũra ndakaima ho Ngai. Nĩ twakena na nĩ twagũtĩĩa. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe watoto muende kwa
nĩ wega Elder Esther ona ciana igĩthiĩ gũthomithio. Ihinda rĩrĩ welcome Elder Wilson atũnyite ũgeni na tũmenyithie maũndũ marĩa mangĩkorwo me. Kanisa, Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hindi ciothe, ona riu Ngai no mwega na tukugatha Ngai. Ni ngwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha kanitha ndĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue atĩ mũrĩ harĩa hagĩrĩire o tũgĩthiĩ na mbere gweterera kũigua Ngai agĩtwarĩria, na nĩ tũkũrathimwo. Maitũ makwa njĩtagwo Kabirũ na nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩatongorio nĩ andũ a EVC na nĩ matũtwarĩte wega, na before atũthiĩte no twende gũkũria kana hihi kana kwĩna mũndũ mũgeni no ũkorwo hihi ndũrĩ wathoma hamwe na ithuĩ, na tũkwenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa PCA Membri, na no tũkũrie ũrũgame. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama ili tukakupokee. Tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mzuri. Tuko na mgeni mwingine pale, asante, tuwapigie makofi mzuri. Thank you. God bless you. Mwekwa ati muciĩ gũcerwo ndũrĩkĩ. Hiyo ni homework. Tukwenda kũmũnyita ũgeni, ageni aitũ, tũmenya tũkenete tondũ wa twaitwo gũka gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ, na no twende kũmũhoya atĩ thutha wa gĩthomo twamũrĩkia gĩthomo mũtũjoini festival, tunyuanĩra gĩkombe gĩa cai tũkĩmenyanaga makĩria. No korwo ũkĩte gũkũ na nĩ kanitha ũretha kũrĩa ũrĩthomaga, no tũkwenda gũkũringĩrĩria atĩ PCA Membri nĩkuo kũndũ kũrĩa kwega kũrĩa ithuothe tũkoragwo tũgĩũka gũkũ gũthathaiya Ngai. Garũrũkĩra jirani yaku mũkaribishe thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Angalia jirani yako mwenye Mungu amekupatia leo. Ni vizuri kuwa na jirani. Ukitoka huko weko leo wika na uko ngeinuka. Kwa appreciate your neighbor well. Thank you. God bless you. Utoko gukete gĩthomo gitũ kĩatongorio nĩ andũ a EVC na nĩ matũtwarĩte wega, reke tũma appreciate. Mũthenya wa kiumia gakweri mweri 24 twakorwo tũgĩtongorio nĩ elders hamwe na deacons, nĩo magakorwo marĩ hamwe na elders and deacons nĩo magakorwo marĩ na gĩthomo. Koguo no tũkĩmũhoya mwĩharĩrĩrie na twakorwo twĩ na gĩthomo kĩagĩrĩru. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ one of our deacons nĩ atigĩtwo nĩ baba wao, the Moshais nĩ matigĩtwo nĩ baba wao, na no tũkũringĩrĩria kanitha tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩyo na mahoya ona hamwe na indo citũ, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩyo ya Moshais ihinda rĩrĩ iritũ, nĩ tondũ wa gũkorwo mehereirwo nĩ baba wao. Moshais nĩ a Spring Valley, Jerusalem, na mahoya nĩ maracamanio kwao nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gũkorwo makĩbanga ũhoro wa kũhurũkia baba wao. Maikaraga Canaan Road, Zion Avenue, na nĩ house number BC 053. Nĩ gũkorwo gũcamanio kũu nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩyo. Koguo no tũkũmũhoya mũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na mahoya ona hamwe na indo cianyu. O tũrĩa mũĩ kuma wiki icio cihetũkĩte tũkorwo twĩna ihoro wa ithurano, na no tũgũthiĩ na mbere na kũringĩrĩria members te group iria gĩko itararĩ cirathurana meke ũguo mbere ya ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa kiumia nĩguo twakorwo na ithurano cia parish group leaders, nĩo twakorwo tũgĩthurana atongoria a parish, na nĩ kiumia gũkũ nĩkuo gwakorwo gũgĩthuranĩrwo thaa 8. Koguo nĩ tũkũbatara gũkorwo ikundi ciothe cithuranĩte. Ũmũthĩ nĩ uma deadline ya ikundi ciothe cikorwo cithuranĩte, na ngiuga ũguo nĩ ndĩramenya kũmenya atĩ andũ a gĩkundi kĩa education matimahota gũkorwo magĩthurana. Koguo no tũkũmũhoya andũ a Christian education, tafadhali mwĩke ũndũ wa naihenya, mũteithĩrĩrio nĩ patron wanyu nĩgetha mũtũrehere ofici ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtongoria gĩkundi kĩu kĩanyu mwaka wa 2021 and 2022.
na tondu kuma district citu twaheanire members arĩa magoka makirepresent gĩkundi kĩa Christian education nĩ ngwenda kũmathoma nĩgetha waigua rĩtwa rĩaku ũmenyere nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩheanĩtwo kuma district. Koguo tũkũmũ request magĩkorwo marĩ gũkũ kana mathoma gĩthomo gĩa Gĩkũyũ no macemanie harĩa nja, na nĩ tũrĩ request Elder Daniel nĩ arĩ mathuranithia gũkorwo Christian education no makorwo marĩ gũkũ. Daniel Moirũrĩ nĩ wa Junda, Mr. Charles Rubia, Ronda Kafethi, Purity Kubai, Esther Masharia, Agnes Kang'ethe, Kezia Jambi, Martha Wambua, Magdalene Dongo na Raha Bujeri, Penina Waboi na Mr. Moirũrĩ. Marĩtwa macio ndathoma nĩo marima harĩa nja mathure ofici ya Christian education hamwe na ofici ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo ya Christian education. Otogwenda atĩ kiumia twakorwo twĩna ũhoro wa ithurano cia parish group leaders na nĩ thaa 8 na nĩ gũkũ, na tũkũ request arĩa othe maracagũrirwo in all the groups andũ 5, chairman, vice chairman, secretary, treasurer, acio othe nĩo magagoka gũkũ mũthenya wa kiumia thaa 8 nĩgetha mathure ofici ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩtongoria ikundi ciothe at parish level. Koguo tũkũmũ request mũgoka gũkũ thaa 8 na mũtikage mũndũ ũgũtĩra. O hau nĩtũkwenda kũmenyithia tũgakorwo na ũhoro wa pastoral session. Nĩ kĩama kĩa mabata gĩgakorwo kuo mũthenya wa kiumia nĩ mweri 24 na nĩ thaa 9. Koguo ũgĩkorwo wĩna ibatara kana ũndũ ũngĩenda gũka gũcemania hamwe na athuri kana hihi he ũndũ ũtarĩ wahingĩrio wĩgiĩ maũndũ ma kanitha kana marongo ma kanitha, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. And especially kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩũka marĩ ageni arĩa mokaga mona athuri makerwo kĩama kĩa mabata rĩrĩa gwĩkwanĩrĩrwo magoka, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Koguo nĩtũkwenda kũmũthaitha mũkinyie ndũmĩrĩri ĩno ya kũu matũũra-inĩ atĩ kwĩna kĩama kĩa mabata mũthenya wa kiumia na nĩ thaa 9. Na before ya gũcemania mũthenya wa kiumia, kanitha kana ithuĩ ta elders a Mebri nĩtũgakorwo na ũhoro wa kuona andũ acio mbere ya mathite pastoral session, na tũkamona mũthenya wa gatano thaa 11. Tũkamba kũmona gũkũ tũthikĩrĩrie maũndũ mao, then tũcoke tũma levi to the pastoral session ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 24. Koguo ũngĩkorwo hihi no ũkorwo na ũndũ ũtarĩ wahingĩrio kana ũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda ona kana hihi umĩte kanitha ĩngĩ ona no gũkorwo ũkĩenda kwamũkĩrwo in this parish, kaindĩrĩ nĩ inyuĩ tũrenda mũgoka mũthenya wa gatano na nĩ gatano gaka. Mahoya maitũ mahana ta ũũ: Kiambu Road mũgathoma kwa Mr. and Mrs. Kiraithe nĩ kũrĩa Prison College na nĩ Kerĩ. Andũ a Bethlehem mũgũcemania ũmũthĩ na nĩ kũrĩa cukuru wa Bookshine Academy thaa 11. Gĩthũngũ East mũgũcemania kwa Mr. and Mrs. Njũgũna kana Mama Ivy na nĩ thaa 10:30 na nĩ harĩa thutha wa Peak Academy. Twĩna kandi haha ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Mr. Simon Kirori, nĩ akwenda gũcokeria kanitha wa PCM Mbũrĩ ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa marakorwo matigĩtwo nĩ baba wao, na makauga Ngai wa muoyo aramũrathima nĩ tondũ wa weheani wanyu ona kũmũmĩrĩria na ciugo. Ngai wa muoyo aramũrathima na atũre amũmenyereire. Nĩ kandi kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Kirori, na kandi ĩyo ĩna bahasha ya gũcokia ngatho na nĩyo ĩno. Nĩ mwamũkĩra ngatho icio? Asanti. Ndirona ta kũrĩ na ũndũ ũngĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa matũkinyĩrĩte. Kũngĩgĩkorwo hihi kwĩna ũndũ ũngĩ nĩ tũkũmũmenyithia. Ngai wa muoyo amũrathime na mũhe kiumia kĩega kĩna umithio. God bless you. Thank you, Elder. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta Elder Kimani nĩ ũndũ wa kũruta iheo iria tũreheire Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ wega rĩu tũharĩrĩrie kũrehe indo citũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tuoe bahasha arĩa makoragwo mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10
atongoria no metikire moke haha mbere aciangi maheo bahasha na mekirirwo pay bill thĩinĩ wa screen pay bill screen-inĩ arĩa maikagia through account nao no magĩikie na Ngai nĩ ekũmũrathima. Itagwo Kimani wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa arĩa ageni na niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ nĩ angenetie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ndĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa ndĩraigua ũguo nĩgetha andũ a taithi makorwo magĩũka. Ndĩna ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa Girigiri ndathomete kiumio kĩrĩa kĩngĩ kiumia gĩkĩ kĩrarũmĩrĩire ndĩrathoma gũkũ gwitũ Kĩamũmbi na nĩ hetwo ngeithi nyingĩ mũno, koguo mwamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno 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 cia kũu guothe ngoretwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa Mwathani. Rũgamai. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega no tũgĩ na tha nyingĩ ona nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũgatũrathima ũgatuonekane ũgatũma Ngai witũ wa igũrũ tũkorwo twĩ matigari maingĩ Mwathani matarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Mwathani tũgũcokerie ngatho tũgũtĩe tũigue ũgĩtwarĩria tũgwathĩkĩre na ithuĩ Ngai witũ wa igũrũ tũtuĩke andũ a gũteithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ Mwathani tũgũtũũra. Nĩwe woigire tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri. Kwĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩna Thanksgiving na iheo iria ingĩ Mwathani tũheanaga. Acio othe Ithe witũ wa igũrũ merutĩra meheanĩte magĩũka mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani ndahoya matherio no marathime no monekanĩre makĩria maũndũ mothe ũrathime umithia moko mao na kũrĩa guothe monaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kũrĩa guothe Mwathani moimagaraga matikanacoke moko matheri moimagara Mwathani ũkamarathima nĩgetha magacoka Ithe witũ wa igũrũ mathĩte na monete nawe Ngai witũ wa igũrũ mũtũũre ũkumagio no gocagwo no tĩagwo tene na tene. Ici Ithe witũ wa igũrũ tũkũrehe cia gũkorwo igerete njĩra nyingĩ imwe igaitĩrwo thakame ingĩ ikonekana njĩra ĩtagĩrĩire. Twahoya Ngai witũ wa igũrũ tũgĩcirehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Baba ũcitherie no cirathime nĩgetha ituĩke cia gũtungata wĩra waku na kũhunjia ngumo yaku kũraihu na kũrĩa Mwathani ũtoĩyo. Na wacio Ithe witũ wa igũrũ othe mekũtambũrũkia moko Ngai witũ wa igũrũ ndũkanariganĩrwo nĩ mabatara mao mathĩna mao mothe ũteithio wao wothe bamĩrĩ ciao biacara ciao mawĩra mao othe o marathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũkũrehe arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mekĩre ithandũkũ na arĩa angĩ nao magĩkĩre gũkũ mĩhothi please. He kaũndũ ngwenda kũ emphasize igũrũ rĩgiĩ arĩa magoka gũthurana mũthenya wa kiumia
ti arĩa maracagũrirwo atano, ti the chairperson, secretary and treasurer, the three leaders in every group. Koguo nĩ chairperson na secretary na treasurer, all the vices matigakorwo magĩũka. Koguo nĩ the three leaders in every group. Thank you. Thank you, Elder. Ihinda rĩrĩ tũgũthoma mathoma maitũ marumanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma Ezekieli 3 kwambia 20 nginya 21 rĩthomwo nĩ Pauline Gĩthara. Rĩa kerĩ riume Roma, ibuku rĩa Aroma 7 kwambia mũhari wa 21 nginya wa 25 tũgũthomerwo nĩ Hana Mũhĩndĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Otoguo twĩrwo mathoma maitũ nĩtũkũmathoma. Rĩa mbere nĩ Ezekieli 3 twanjĩrĩria hau 20 tũkinye 21. Namba cia karatathi nĩ 964 964 na nĩtũkwanjĩrĩria. Ningĩ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu angĩthingũka eke maũndũ ma waganu, na niĩ ndĩ mũigĩre ũndũ wa kũmũhĩngithia mbere yake, nĩ agakua. Na rĩrĩ, ũngĩkorwo ndũigana kũmũhe ũhoro wa gũtũma emenyerere, agakua arĩ ona mehia make, namo maũndũ make marĩa ekĩte ma ũthingu matikaririkanagwo. No rĩrĩ, we nĩwe ngacokereria gĩkuũ kĩu gĩake. No rĩrĩ, ũngĩhe mũndũ ũcio mũthingu ũhoro wa atĩ emenyerere nĩguo age kwĩhia, nake age kwĩhia-rĩ, ti-itherũ nĩ agatũũra muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa aiguire ũhoro ũcio wamwĩrire wa atĩ emenyerere. We nawe nĩ ũkahonokia muoyo waku. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Aroma 7 kuma 21 nginya 27. Aroma 7 kamuhari ga 21 nginya ga 25. Ketuthome. Tondũ wa ũguo, ha ũhoro wa watho-rĩ, nĩnyonaga atĩ ona ngĩenda gwĩka wega-rĩ, ũru nĩ ũkoragwo ũnjikairie. Amu-rĩ, ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩngenagĩra watho wa Ngai. No rĩrĩ, ciĩga-inĩ ciakwa nĩnyonaga kwĩ watho ũngĩ ũrĩa ũrũaga na watho ũcio mũgathe, nĩ meciria makwa. Ũkahanda, ũkandua ngombo ya watho wa ũhoro wa wĩhia ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ciĩga ciakwa. 24. Ĩya wakwa-ĩ, niĩ mũthĩnĩki mũno-ĩ, no ũngĩhonokia harĩ mwĩrĩ ũyũ wa gĩkuũ. Nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Gũgagĩtuĩka atĩ niĩ mwene ha ũhoro wa meciria ndũire ndungatagĩra watho wa Ngai, no rĩrĩ, ha ũhoro wa mwĩrĩ ndĩ ndungata ya watho wa ũhoro wa wĩhia. Mwathani arathime kiugo gĩake. Tũthomera wega. Tũgũkĩra tũthagathange ngoro citũ na ũndũ wa kũina rwĩmbo rwa namba 322 ũngĩmenyana na Jesũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai.
oguo niguo tukuhoya ati tumenyane nawe na nigetha Ngai witu tuone muthenya mweru. Ngai witu tuturite maine maingi no ni tukuhoya muthenya umuthi Ngai witu utweruhirie witikio na nigetha Ngai witu kuria mwathani twagite gukumenya wega kuria mithiere itu yagite guikara kurigana na kwenda gwaku. Ngai witu turekere ucoke tutherie. Ngai witu thank you nundu wa mahinda maya watuhe. Jehova Ngai witu ni kahinda kage Ngai tukwenda gwitheria mbere yaku. Kiugo giaku Ngai witu gioka na njira ya hinya. Kwenda mwathani Ngai witu nie ndarugama ndungata mbere ya ndungata ciaku Ngai. Ona ni utherie Ngai nao magicoka kuigua kiugo giaku Ngai. Wirwirire mwathani. Mioyo igwite ni undu wa maundu maria mari me thiini wa bururi witu. Coke mwathani kumahanda wega. Iyo aria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Tuikare thi. Ni gwenda kumugeithia na ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Na hii ni undu wa mugeni ni wega kuga ritwa riakwa. Ni Samuel wa Inaina. Muthuri murekere mehia ni Jesu Kristo na njira kwirira na guikara ngitheragia. Ni ndi umwe wanyu guku na ni ngwenda kuoya kamweke gaka gucokeria Ngai ngatho tondu twamuhaka gukorwo twiko muthenya kuheo kamweke ga kurugama mbere ya ndungata ciake ni horo wa kwinyihia muno. Koguo ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni privilege yo and I want to humble myself. Ogicokageria mutungatiri witu tondu niwe ukoragwo mwene pulpit na ndungata cia Ngai athuri a kanitha ni undu wa kuona ni wega ndugame haha na heane kiugo kia Ngai. Mahinda maya ni tukoretwo tukiaririo uhoro wa gwitheria kana uhoro wa righteousness of God na uhoro wa obedience gwathikira kiugo kia Ngai. Na ni ngwenda gucokeria acio matuthomera wega ngatho. Twathomera mabuku ma Ezekiel wa ithatu kuma 20 to 21 na hau hage twathomera Aroma. Ni ngwenda gucokera ciugo icio nini cia Ezekiel haria muhari wa 20. Ningire hindi iria mundu muthingu agithinguka eke maundu ma waganu na nie ndimuigire undu wa kumuhingithia mbere yake ni agakua. Na riri ugikorwo nduigana kumuhe uhoro wa gutuma emenyerere agakua ari o mehia agakua ari ona mehia make na mo maundu make maria ekite mauthingu matikaririkanwo. No riri we niwe ngacokereria gikuge kiu giake ka 21 cio ni verse ciuma igiri. No riri ugihe mundu ucio muthingu uhoro wa ati emenyerere niguo agekwihia nake agekwihia ri ti theru ni agatura moyo ni undu wa uria aiguire uhoro ucio wa mwirire wa ati emenyerere. We nawe ni wahonokio moyo waku. Ezekiel ni ndungata ya Ngai prophet aria mari ngumo muno mena Jeremia na Isaia miaka ta 500 mbere ya Jesu Kristo guciarwo. Na kaingĩ na kaingĩ Ezekia ni vision ni kiroto ahetwo ugi ucio aragirio ni Ngai na kiroto. Na mahinda maria andu manyititwo migwate kuria Babylon kuria kweragwo kwari wira munene muno marutaga
manyitetwo migwate. Ezekiel mahinda mau niguo akoretwo akimahunjiria, na nindiraroraga ngona itura riu ria Babylon toria Nairobi, twanathie Nairobi kana miaka ingi ya tene, ngurikana riria ndiratura kuu kwari ahunjia ingi muno makoragwo kuu Nairobi, na wira uria makorwo makiruta naguo maruta wira munene muno wa kuhunjia, mathithinite muno kiugo kia Ngai. Angi magathie kuria gwitagwo Jivanji o kuheana ndumiriri ya Ngai, na noguo naguo ndiraciragia ngona kio kinene muno kia ndungata ya Ngai akihunjia kuria streets-ini cia Babylon, na ndumiriri iria ameraga ni ati ni kumaririkania ati Ngai ni amendete ona mareo kioho-ini, ati ni oe miaka iria meguikara kou. Undu wa magegania ni ati Ngai no wetikiritie mathi manyitwo ni undu wa kwaga gwitikia, na riria onire kahinda ni gakinya agitikira mohoro. Ni horo wa gwathika ahunjagia mathikire Ngai na matigane na mehia, na haha ni turaririo tukerwo uhoro wa andu eri ati riria mundu muthingu angithinguka. Ukoretwo we muthingu we mukristiano, ukoretwo ukiuga ni wendete Ngai we mukristiano, na haha ni turerwo atiriri kahinda kagikinya uthinguke kana wage guthi na njira iria Ngai endaga. Turerwo ni ugakua. Andu aria maheanaga kirira kana psychologist moigaga kavang'aragu yada, tondu no gucemania na murata akuhe irio no hune, kana riria ringi na ringi ungigwa cukari waku withi, madagitari ni makwira ona ngiruma glucose energy ni cokaga, kana hinya wa mwiri ni ucoka ugacoka guthie rugendo. No ngigea na upungufu kana ungihuta kana ungiarirwo ni witikio, ukorwo urari na witikio munene muno, hihi andu ni marakui, hihi ni maranjui, eo ndarari mwitikia na ni acokete na thutha, wira ucio ukoragwo wi munene muno wa gucokia kiria kiurite thiini wa moyo waku. Mwathani agocwo. Koguo ni hari uhoro ucio wa kumenyerera kiria gekirio thiini waku, kiria kiahandirwo, mbegu iria yekirirwo riria wahonokire, riria waiguire kiugo kia Ngai ina bata muno. It is very important to sustain your salvation, because anytime your salvation falters, riria witikio waku wagea na kuhoro ucio wa kuyeyuka, uhoro ucio nukoragwo wi muritu muno gucoka hari urari. Na nikio turaririo haha tukerwo ati hari mundu ucio ungi wa keri, ungira mundu ucio muhonoku kana ucio muthingu emenyerere nake atuike wa kuigua kwimenyerera. Na uhoro wa kwimenyerera ri ni uhoro wa guthie ugitagia hinya wa Roho Mutheru. Mundu ucio ni akahonoka kana akagea na moyo wa tene na tene. Negugaragia gwiciria uhoro uria ithuĩ ta Kristiano turorwo ni hinya ni undu wa maundu maria maratugia hinya, na muno magatuma ringi na ringi twike maundu maria matagereire kiugo kia Ngai tugagiiga kando, mithiere iria miega tukaga kurumirira uria Roho wa Ngai araria, tugetukania kurwaga uguo thiini wa nyumba ino kana mahinda maya, tondu Ezekiel atwira ati aikara akiririkanagia andu acio ati ni hari judgment. Ameraga ni kuri kirigiriro kana ni kuri uhotani munene muno Ngai ekumuhe mwathika, na ni hari uhoro wa gutwirwo cira.
Andũ arĩa tũthoma thĩinĩ wa Bible na makĩria mũno andũ ta Ibrahimu nĩ ũndũ wa gwathĩka, na ciugo icio no tũcione Agalatia, thĩinĩ wa Agalatia 3:6 ũguo. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai na nĩ ũndũ wa gũthiĩ etheretie, Ibrahimu nĩ atuirwo ũmwe arĩa atheru nĩ Ngai, na Ngai agĩtwarana nake agĩtuĩka wa gũtuo ithe wa rũrĩrĩ. Ndenda kwaria ũhoro wa wĩtĩkio mahinda-inĩ maya, ũrĩa ũngĩrũmia wĩtĩkio waku utige kwenyenyeka. O mũndũ ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ gũtirĩ mũndũ tarĩ responsible kwĩra ũrĩa ũngĩ kana mũratawe kana mũkristiano emenyerere na kũmwĩra ũhoro wa ituĩro rĩa cira. Tũrona harĩa andũ angĩ marageragia gwĩciria nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na mathĩna maingĩ mũno ma nĩ COVID-19 na challenges from all sides. We are pressed, tuinyĩrĩirio na mĩena yothe. Nĩkĩ gĩtũmi? Kwa ũkorwo hihi nĩ tũhĩtĩirie Ngai? Nĩguo, tondũ tũngiuga tũtihĩtĩtie ũhoro wa mandũgĩko wĩ thĩinĩ witũ. No nĩ ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake nĩerire Ibrahim, I will bless you. Na ciugo cia Ngai rĩrĩa iga atĩ nĩngakũrathima, nĩngũtwarana nawe, o ta ũrĩa eraga Joshua ndũgetigĩre, I will be with you. Ciugo cia Ngai iticokaga na thutha. Hihi tũgĩkorwo o mũndũ hihi nĩtumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, reke tũtue gũtuĩka atĩ nĩ tũratũma bũrũri mũgima kana thĩ yothe wĩtĩkio waku no ũtũme Ngai agarũrũke ũrĩa hihi arenda kũnina bũrũri ũyũ, ũrĩa arenda kũnina family citũ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na nĩ ũndũ wa kũmũrũmĩrĩra na nĩ ũndũ wa na ũhoro wa kũrũgama wega. Thĩinĩ wa ciugo nĩ kwenda kũnyitithania ũhoro ũcio na Aroma 1 kamuhari 18 karoiga atĩrĩrĩ, amurĩ marakara ma Ngai nĩ magũire moimĩte igũrũ, magũire ũhoro wothe wa andũ nĩ ũndũ wa andũ othe kũregana na Ngai, o gwata maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu ma andũ arĩa magiragĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ma, na maũndũ macio mekaga matarĩ na ũthingu. Marakara ma Jehova nĩ maimĩte na igũrũ. Ngai araria koiga atĩrĩrĩ, nĩ arona ngoro citũ na nĩ arekereirie marakara make moimĩte nĩ ũndũ wa kwagarara maũndũ marĩa athanĩte twĩke. Niĩ nawe twĩna ithenya rĩa gũcokerera Ngai, na it doesn't matter ũmũthĩ tũngĩrira tu, ũmũthĩ o mũndũ erire ecokere ngoro ndundu, tuone harĩa twagĩte gũthiĩ na kũringana na hinya wa Ngai, kũringana na kwenda kwa Ngai. Ngai witũ nĩ wa kĩhoto, no atũcokerere na atũnyite guoko. Tũgĩka ũguo atĩa? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, Jesu Kristo nĩ okire na tũgĩtuĩka tũtigũtigwo ũguo, ithuĩ twetĩkia kana ithuĩ Ngai atuĩte ake, ndatũtigire oro ũguo, nĩ atũheire Roho Mũtheru ũrĩa ũkũhota gũtũnyitithania. Tũririkane wega thĩinĩ wa rĩhia, ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ o ehia, na ũhoro wa wĩhia ũrĩa thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Aroma icio 7
nĩ tũrona Paulo nake akĩgĩa na thĩna na gũtigithũkania ona arĩ o ndungata ya Ngai no araigua ũhoro ũcio wa mbara ya wĩhia wĩ thĩinĩ wake. Twathomera wega twerwo atĩ Paulo ona arĩ o mũtheru ũguo nĩeyonaga akĩgucĩrĩrio ũru-inĩ. No Paulo arĩ na thiri ĩmwe, nĩaoĩ gũcokia makinya make thutha, akĩmenya harĩa etĩirwo nĩ Ngai rĩrĩa agarũrũkire, rĩrĩa anyariraga kanitha wa Ngai. He ũrĩa Ngai, roho wa Ngai okire akĩmũmba, na rĩũmba rĩrĩa ombirwo narĩo nĩ rĩa wĩtĩkio. Koguo na akĩgucagĩrĩrio nĩ ũru nĩacokaga na thutha akaririkana atĩ ti-itherũ ena hinya mwerũ, na ũhoro ũcio wa Jesu Kristo na ũhoro ũcio wa Roho Mũtheru nĩguo ũtũmaga mũndũ ehande wega. Akristiano arĩa twĩ kuo mahinda maingĩ twĩkoraga twĩ thĩinĩ wa wilderness, na nĩ mũkũririkana wega rĩrĩa Jesu Kristo athire kũgerio nĩ Shaitani atwarirwo wilderness. No nĩ thank you tondũ Jesu arĩ Ngai na nĩ amenyaga thiri yothe ya mũcukani. Ndiũĩ kana hihi wanaigua mũrata waku agĩkwĩra nyina wa ng'ania, ithe wa ng'ania, I'm experiencing another wilderness. Niĩ nĩ ndĩreigua itarĩ na hinya, ndirĩ na wĩtĩkio. Mahinda maingĩ nĩ tũrekora ũguo, na ingĩ nĩ marathi magacĩa atĩ kũrĩ amwe maraigua na matirahota gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rĩngĩ akaiga niĩ ndĩraigua ndĩ empty, na rĩngĩ ngaigua ngĩcoka na thutha. Na hau nĩho Shaitani ekĩraga mũtego. Rĩrĩa amenya atĩ nĩ wagĩa na ũhũthũ wa wĩtĩkio, kana rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa wilderness, kũrĩa werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, kũrĩa wagĩte kũgĩa na Roho waku Mũtheru wa gũgũteithia, hau nĩho Shaitani atekaga advantage. Hĩndĩ ĩyo agagĩũka thĩinĩ waku agakũnyarira, agakwagĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo kwanjia kwĩyagĩra kĩene. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kuona na thĩna waku ta wa multiply. Hĩndĩ ĩyo nĩguo no kuona mũrata waku kana thũ yaku ũkamĩona double, tondũ ndũrĩ na wĩtĩkio, tondũ thĩinĩ waku kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ kĩarĩkirie kuma. Rĩrĩa mũndũ mũthingu athingũka, ũhoro wothe wa roho wake nĩ ũmomokaga, wĩtĩkio ũkamomoka, na wĩtĩkio ũcio kũũcokereria nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Koguo we na niĩ nĩ twĩmenyerere kĩrĩa Ngai ekĩrire, tondũ nĩ twaciarirwo rĩngĩ na tũkĩheo Roho ũcio Mũtheru, na Roho ũcio Mũtheru aikaraga handũ harĩa aikaraga thĩinĩ witũ, na nĩwe twĩraga gera njĩra ĩno, ĩhĩ nĩ wathiĩ mũno, ĩhĩ nĩ waima ũguo, nĩ waima njĩra cia ũrĩa Ngai angĩenda. Na nowe ũcokaga agatũhe gĩkeno ona rĩrĩa twarakara, rĩrĩa twakorwo nĩ maũndũ anga, tondũ ũhoro wa anga tugaga anga nĩ emotion. Nayo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndageragĩra marakara. Nĩ ũkũrakara, no he harĩa limit ya Ngai yugaga ndũkae gũkĩra. Ndiũĩ kana ũmũthĩ we ũhana thamaki, the proverbial fish that is out of water. Thamaki ũngĩmĩruta rũĩ ũmĩige hau nja, kĩrĩa on the river bank, kana ũmĩige tĩri-inĩ, thamaki gũtirĩ ũndũ ĩngĩhota gwĩka. No rĩrĩa yuma kũrĩa rũĩ-inĩ, thamaki nĩ ĩkũhota gũswim. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ, are you swimming in the Holy Spirit? Because for you to be sustained, or for you to sustain the righteousness of God, you need to constantly swim
in the Holy Spirit. No muhaka roho wa Ngai ukorwo we hingo ciothe uratherera thiini wa roho ucio mutheru nigetha agagucacinaga. Andu aria mathambagira kana aria moe guthambira, nie ni ndoe guthambira na ndiu kana Elder Kimani nguciarire nake ni twathambagira rimwe ndiemwe no akiri mukuru hanini. Kwiragwo wathambira watamburukia guoko uguo your back ni huthaga, joint icio the ikarera. Niki tondu iguru wa mai na noguo riu ona mu Kristiano riria wina roho wa Ngai ugithambira akoragwo agikuoya iguru wa mathina. Mwathani witu agocwo moritu maroka wamwirekereria ndina mati akuoyaga ukahota go swim mugongo ukeoya joint icio the ikarekania na ukahota go swim ukahota kuhotana moritu maria marehago ni uria muru shaitani. We are not called desert dwellers like the people of Israel. Ciana cia Israeli ni ciaikarire kuria weru-ini miaka 40 ni undu wa kuremera Ngai. For 40 years onogoro kugerera Musa ni mereirwo kiraniro ati bururi uria magathie ugakorwo wi bururi wa mai na miti kundu kururu. No riri ni undu wa kwa gwitikia Ngai na kucoka na thutha, Ngai akimarekereria magiikara miaka 40 kuu weru-ini. Kiria monaga tu na kiria mari atu no mana. No muthiri tukenere Ngai ni undu wa kiheo kia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, because Christians have been promised rivers, joy thiini wa rũĩ rũu hena kihuruko. Ithuĩ tutiragererio weru-ini no ithuĩ twendire gucoka weru-ini. Already ni twatigeirwo muteithia na no roho mutheru no horo wa njũĩ na riera riega na ndirari horo wa njũĩ cia witikio cia guikara tugiteirwo ni roho mutheru. Ti kwirĩrwo twĩrĩirwo, already ni tupossessete. Tungigika atia nigetha tutuike atorania? What can we do to become victorious Christians in this sinful world? How can we remain up in this down world? No ya kurealize na tutireda gwitua ati this environment kana bururi uyu kana thi no ina moritu maingi muno. We need to raise our head up. We need to raise our head up. No muhaka tuyumiririe to tungitikia hinya witu ithu ene ni tukuhotwo. Bara ni nyingi, shaitani ehaririirie kuona haria turahingwo twagwa tuikare turio tugwite. No ndera kwira Ngai, ndera gucokeria Ngai ngatho tondu thiini wa Acts chapter 17:28 turerwo atiriri roho wa Ngai is here with us. Thiini witu, we move with him. Tugithie da tutiganageria akoragwo hamwe na ithuĩ na atũraga thiini witu. Uguo niguo Paulo andikagira a Kristiano akamera ati matihana oro uguo, roho mutheru hamwe na ithuĩ, hamwe nao na ni aratwarana nao na gutire hingo mekuhotwo. He mundu mworirie kiuria atiriri, mundu angihota guthia atia kwa mweri aikare kuo? How
how can a person live on the moon? Dio ria hiyo gicokia no ni atiriri no aikare kwa mweri no hote guikara kwa mweri kana no age guikara kwa mweri. Gitumi kire kingigiria mundu a survive kwa mweri ni ati agithie oguo ahana. Ni oguo hana ingiuga ati rucio ne nguthie kwa mweri ona ndigikinya altitude ĩrĩa ĩ haha igũrũ ndingĩhota gũthie ona hanene ona wewe ndũngĩhota gũthie hanene ũngĩthie ũguo ũtarie. If you go as you are no hote gũthie kwa mweri. Arĩa mathiaga kwa mweri arĩa metagwo astronauts kana arĩa ma scientists arĩa mathiaga kwa mweri nĩ mahotaga gũthie kwa mweri na gũsurvive tondũ nĩ mehumbĩte space suit. He thuti mekagĩra na ngũ cia mona ĩrĩa ĩkoragwo na oxygen thĩinĩ. Mũndũ ũcio acoka atwarwo kũu kwa mweri no ahote gũthie akinya kũu nĩ egũteng'era nĩ egwĩka ũrĩa egwĩka tondũ ena thuti ĩrĩa thondeke. Uguo noguo mukristiano hana. Ndũngĩhota gũthie rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio tutikũhota kũhotana. Niĩ ndingĩhota kũhotana tũtarĩ na Roho Mũtheru. And that is a fact. Uguo nĩguo ngĩenda twĩtĩkie mũthenya wa ũmũthĩ. We ũcokete na thutha, we ũraigua mũrigo wĩ mũnene, we ũraigua maũndũ maritũhĩte, wĩhe hinya. Invoke the power of the Holy Spirit in you. Roho Mũtheru ndegũcario kũndũ supermarket, tutigũthi kũmwetha kũndũ kũngĩ, no ũhoro ũcio wa gwĩtheria na kwĩra Ngai akũririkane na nĩgetha restore your faith. You cannot expect to live a successful Christian life if you are not in the Spirit. Ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa kũrĩ. Na nĩkĩo ũrona tũrareherwo maũndũ maingĩ ma gũtũcokia na thutha na nĩgetha shaitani egwatĩre andũ ake. Ciugo citũ cia gũtũtongoria iria ciumire thĩinĩ wa Aroma 1:17 iroiga tondũ rĩ thĩinĩ waguo ũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio ũrĩa ũgĩagwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia o wĩtĩkio o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ arĩtũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. There's no other way other than having faith in God. Ũhoro wa gwĩtheria nĩguo ũcio thomirwo thĩinĩ wa 2 Kamwari ka mũgwanja chapter 7 na otoguo ndũraiga kana ũguo tũthomeirwo nĩ Paulo akĩarĩria Aroma ũrĩa onake aeraga Aroma atĩ onake nĩ araigua hinyĩrĩirio mũno nĩ ngoro igĩrĩ. Araiga atĩ nĩ harĩ watho wa ũmũndũ kana principle of life rĩrĩa ndĩreka atĩ rĩhiko ciothe rĩrĩa ndĩrenda gwĩka wega ndĩkoraga ngĩka ũru. Atĩ hingo ciothe he tũgĩthiĩ thĩinĩ witũ he hinya ũngĩ ũkoragwo ũkĩregana na hinya ũrĩa mwega. Hinya rĩrĩa ũrenda gwĩka maũndũ mega kaingĩ na kaingĩ twĩkoraga tũgĩka ũru. O atĩ hinya ũcio wa shaitani watũtoria tũgatuĩka ngombo ya wĩhia. No rĩrĩ o hau thĩinĩ wa verse 24 rĩ Aroma rĩ icio mũgwanja rĩ verse 24 rĩ ĩroiga atĩrĩ ĩya wakwa rĩ niĩ mũthĩnĩku mũno no ũngĩhonokia
harĩ mwĩrĩ ũyũ wa gĩkuũ. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, waituĩka atĩrĩ niĩ mwene na ũhoro wa meciria ndũire ndukatagĩra watho wa Ngai, no rĩrĩ ũhoro wa mwĩrĩ ndĩ ndungata ya watho wa ũhoro wa wĩhia. Paulo nĩ araririkana wega akamenya atĩ nĩoĩ maathani ma Ngai, no akoiga atĩ he hinya wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũmaga tugucĩrĩrio nĩ maũndũ ma thĩ matarĩ ma wĩtĩkio. Na hau akiuga atĩrĩrĩ nĩ acokeria Jesu Kristo tondũ we nĩ arĩ na igai rĩu rĩa ũhoro ũcio wa kũmenyana na Ngai na kũmenya na ũrĩa ekũhota kũhũrana na Shaitani. Thĩinĩ wa mũtũrĩre he maũndũ matatũ he kũrĩa mũwaga na maũndũ ma wĩtĩkio ona thĩinĩ wa maũndũ ma mũthenya. Wa mbere nĩ meciria ũrĩa we wĩciragia, meciria marĩa wĩciragia. Wa mbere, wa kerĩ nĩ gwĩtĩkia. Wa gatatũ nĩ ũhoro ũkũrũmĩrĩra. Tugaga activating issue, belief system na tukaiga consequences. Ũndũ ũrĩa ũthuraga ũthĩnagia andũ ti atĩ ũndũ nĩ ũkũhanĩka, no nĩ atĩ ũrĩa we wĩtĩkĩtie atĩ ũndũ nĩ ũkũhanĩka ũtarĩ mwega nĩguo gũthumbũraga mũndũ. The belief system. Na arĩa nao mekaga psychology kana counseling moageragia mũno gũteithia mũndũ weherie meciria mau negative thĩinĩ waku nĩgetha ũhote kũhotana. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, Paulo nĩ etĩkĩtie ena kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake, na kĩu nĩkĩo hinya wake, na kĩu nĩkĩo torania. Ona ciĩga cia mwĩrĩ ikĩmũringagĩrĩria gwĩka ũũru rĩ, nĩ ahotaga kũhota hinya ũcio wa mwĩrĩ. Mwathani witũ agocwo. Na nĩguo ndĩrageria mũno tuge atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ matitherũ Ngai nĩ atuonete nĩ tũrarika marima tũgatiga njĩra ĩrĩa nyororoku tũkagera kũndũ tũgatuĩka andũ a gũcangacanga. No na tũgĩkaga oro ũguo rĩ, tũrĩ ona roho wa Ngai ũratwĩra aca nĩ ũthire mũno, nĩ ũkĩrire mũno. Mwathani arotũteithia twĩcokie ngoro citũ ndundu, tumenye harĩa tũtereire makinya. Mũthũngũ oigire, it is only a foolish man who does not change his or her decision. Njĩra iria ũragerera iria iratũma ũthiĩ ũkĩrikaga mathĩna-inĩ, you can change them. You have the power and you have the knowledge and you have the word of God. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa New Testament nĩ twĩragwo the power to succeed is within us. Hinya wa gũtorania wĩ thĩinĩ witũ. Ũhoro wa tension ĩrĩa tũkoretwo nayo twĩ ya Kristiano kana ngucanio kana conflict ĩrĩa ĩrakorwo thĩinĩ witũ nĩ ratũma rĩngĩ na rĩngĩ mĩciĩ itũ yage gũikara wega, tondũ kwĩna tension, there's a lot of frictions. Na nĩ ithuĩ handũ tũtie Ngai ũũgĩ wa kũhota gũ-solve that tension kana conflict, ithuĩ tũrahũthĩra hinya witũ, tũrahũthĩra ũũgĩ witũ. No wonder nĩ tũrona children are rebelling against their parents. Now parents tukaga kũgĩa na ũhoro wa negotiation skills, tukarũmĩrĩra ũrĩa mwĩrĩ ũratwĩra kana ũhoro wa gĩthũri. No rĩrĩ, mbara ĩno tũtingĩhota twĩika, no mũhaka twĩohe ngoya ya ũthingu na twĩharĩrie kũrũa mbara, tondũ mũcukani
hau arenda to negotiate nake. We should not bargain with the devil. Shaitani yoka handa gwaku muonie njira igiria mugwanja dirisha iria mugwanja oime nacio to ne agukora mundu ungi thiine waku na niwe roho mutheru uria wina hinya no oka aukora no thingukite nduturagia kindu egukake naka eguikara na nuo gucoka oe gitereva nuo gutereva muturira waku. Mwathani arotuteithia ithuĩ turaigua kiugo gĩkĩ tutige twimenyerere na turugame wega tondu undu ucio noguo ungituma tuhote ucio mucukani. Thiini wa Psalms 34 kana Thaburi 34 mwari wa mugwanja Daudi ni araturirikania wega muno kana atwenikarinji muno guturirikania horo wa witikio. Ni hari horo wa kirigiriro na kirigiriro na kio gitongoragio ni witikio. Atwira faith niyo ihota kuhotana shaitani. Shaitani akugerio nawe ukamwira ukarugama na kiugo kia Ngai. Otoria Jesu ahotire shaitani ona ithuĩ ni tuhetwo that power. Arehe wara wake kamwira yehe nie ndi Kristiano. I know this and this. Shaitani wa mwira uguo no kuinaina kiugo kia Ngai kiugaga ni kuinaina inainaga tondu enda go to test our faith. He just want to test our faith, how strong we are, how deep we are. Githomo-ini gia githungu ni tukwaragia uhoro wa roho wa Ngai, uhoro wa roho wa githimo kiria Ezekiel atwaririirio thiini wa vision kana thiini wa kiroto nionirio witikio wake ukinyete ha maru-ini na githimi kiu athia agithimagirwo na akoretwo arutitwo kundu very dry aicoka agitwarwo kundu kwina njui njega muno rũĩ rwagerete thiini wa mucicu wa Jerusalem. Na rĩrĩa atwarirwo akiona rũĩ athia akarikio handu oguo athia akirikagio noguo athia akiona hinya wa Ngai noguo roho mutheru athia akimuyururagira agikinyio nginya ha maru-ini. No hau turaiga atiriri hau niho minimum hau niho turi na tutikae guikara hau. Ngai ni arathi na mbere gutuyuriria roho mutheru tondu oguo maundu marathi makirituhaga kana oguo challenges irathi ikirituha thiini wa muturire witu noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtia roho mutheru na nigetha otogutugire hau kabere tuhote go swim above our problems. Ngai witũ aheo goci. Reke twĩtĩkie Ngai otore rwĩmbo ruga twĩtĩkie Ngai na nigetha tutuĩke ohoro wa gwĩtĩkia tu gwĩtĩkia Ngai na kũmũrũmĩrĩra na kũmwathĩkĩra uguo noguo tu arenda. Mũkũririkana wega Jona rĩrĩa atũmĩtwo athii ahunjie Nineve ũrĩa gwathire. God can use powers to take you where he wants you to go. All what he needs is just obedience. Tutige gweterera rĩrĩa tũgũira mũno wĩtĩkio-inĩ atĩ nigetha tũke tuoyo. Reke tugerie gwi sustain, tugerie kurera tu na Ngai nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibrania Hebrews 6 kamori ga 19 iratwĩra atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo. Ithuĩ Akristiano reke ona maũndũ moka makorwo me maritũ ũguo tumenyage kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo na Ngai hamwe na ithuĩ. He is not going to forsake us. Ibrahimu erirwo I will certainly bless you na kiugo kia Ngai kiugaga I will. Rĩrĩa igire atĩ I will nĩ ngũkũrathima na nĩ multiply mbegũ yaku uguo nĩguo gwathire na nĩ tuonete ona ndukata ingĩ nyingĩ mũno
Daudi nĩ tuonire ũrĩa arathimirwo, Jusufu nĩ tuonire nĩ tuĩ ũrĩa arathimirwo. No ndutu wa kwĩrekereria Ngai. We nawe we are not different. Kuma kwĩ ndungata icio cia tene, God cannot lie. Ngai ndahenanagia na ũrĩa oiga ndũcenjagia. Mwathani twagocwo. Njũkire kuga atĩ tuikare na njĩra ya ũthingu. Let us lead a righteous life. Na how to do that? Kana kugerera ũrĩa nĩgetha tũkinyanĩre ũhoro ũcio, nĩ ũhoro ũcio wa gwĩthema mehia na kũrikĩra wĩtĩkio ini na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ macio mothe matware na ithuĩ, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, we are not alone. Tutire aika. Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkristiano na makĩria mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, Ngai nĩndageragia kuona nĩ tũgondereire maũndũ megiĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩngwenda mũno kũ challenge evangelism. Nĩnjũĩ nĩ marutaga wĩra mwega mũno, but we need to arise. Roho wa Ngai aroiga tũtige kũgonderera ta kanitha, tumire tuhunjie kiugo kĩa Ngai. Mũririkane ndungata icio cia tene ciahunjagia kwĩna mathĩna maingĩ mũno. They preached with boldness nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai. Na nĩ matitherũ kiugo kĩa Ngai ũhoro ũcio mwega nĩ watũkinyĩire. No Roho wa Ngai nĩ aranjĩraga niĩ nĩ nduĩkĩte wa gũcokana kũigua kũgonderera ona kanitha ĩno tũkaga nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩvaravaria. Na twevaravaria ũguo, twevaravaria nĩ tũgũcemania na hinya wa Ngai. Tutakutana na uwepo wa Mungu. Na kuma hau nĩ tũkũhota kũrũgama wega, nĩ tũkũhota kũrũgama in the gap. Thĩinĩ wa Psalms cio toguo ngugĩte, o to ũguo Aisiraeli Ngai amaharĩrĩirie makagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, noguo na ithuĩ tũroerera kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twareheirwo nĩ Ngai, kĩrĩa kĩahingirio mĩaka 3000 kuma rĩrĩa kĩarathĩtwo. Rĩu nĩ ithuĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩu. Na rĩu ũrĩa tũreka ithuĩ ta Kristiano tũrendwo no kũhingia ciĩranĩro cia Ngai. Mwathani atũteithie tũhote kũhingia ũrĩa Ngai arenda, na nĩgetha rĩrĩa mũrũ wa Ngai arĩguũranĩrio tondũ nĩ egũka, arĩkora kanitha wĩhandĩte wega. Agakora kanitha wĩhandĩte wega, nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe, so that he can be able to restore us, na nĩgetha tũgacoka gũthiĩ nake tũgaikara kũringana na ũrĩa endete tũikare, tondũ meciria make kana wendo wake ti tũkora, no nĩgetha endaga tũgatũra tene na tene. Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thaburi 91 rĩ, kamũhari ka ĩmwe ũguo rĩ, kaigaga God is our dwelling place, he is our dwelling place in every circumstance. Ngai nĩwe rĩarahĩro ritũ o ũrĩa tũtariĩ kana kũrĩa tũrĩ, na tũtirĩ ndangĩtĩkĩra tũhoteke. Hihi ũmũthĩ rĩ, ũkire ũgondereire, ũkire hihi ũiguĩte maũndũ ta maritũhĩte mũno, no nĩ ngũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndakũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ũrĩa watwĩtire, Ngai ũrĩa ũgwĩtire akũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai, ndekwenda ume o ũguo, arenda gũkũiyũrĩrĩria. Na gũkũiyũrĩrĩria nĩ gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, acoke agũteithie kũgĩa na wĩtĩkio wa kũmwĩtĩkia. Na tweka ũguo, ũkuma gũkũiyũrĩrĩrio, ũgũthiĩ na mbere ona maũndũ marĩa hihi maritũ mũno, wathi wa mwĩrekereria
nĩ egũkũhotanĩra. Atwĩraga ndagũtũtiga oro ũguo. Let us commit ourselves to obey God wherever, harĩa tũrĩ, mahinda marĩa tũrĩ, na ona nginya our future. Na tweka ũguo na njĩra ya gũikara twĩ hũrĩ kana tũikarĩte tũrĩ athingu, ti itherũ nĩ tũgũcemania na wendo wa Ngai. Tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũhoe. We Mwathani Ngai witũ wĩiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai witũ nĩ watũririkania atĩ o ta ũrĩa mũndũ wa mbere akuire nĩ ũndũ wa mehia, ũguo noguo Mwathani warehire Jesu Kristo nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa muoyo wa tene na tene. Twacokia ngatho Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũririkania atĩ thĩinĩ witũ hena kĩheo kĩa magegania, na nĩkĩo Roho waku Mũtheru ũrĩa tũtongoragia na nĩgetha tũgĩe na hinya. Ndahoya Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ciaku mokire Mwathani, we nĩũĩ meciria mao, nĩũĩ mathĩna mao, ũritũ ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri Ngai, ona thĩinĩ wa maũndũ mao Jehova. No nĩ watũririkania wega atĩ Jehova, ciugo ciaku nĩ ciama, ndũgarũrũkaga Ngai, no tũraga wĩ Ngai tene na tene. Gĩtũrathime Mwathani, tũgĩcoka kumagara gũcoka cikaro citũ, ona tũgĩcoka kũgĩa na kiumia kĩngĩ gĩtuĩke kiumia kĩa kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio atĩ Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ. Ngai wa muoyo mũrathime, na tũthiĩ na mbere gũtuĩka athingu. Mugana ma mũthenya wa mũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndangĩũrio thakame ya mũndũ ũcio. Mwathani ũmũthĩ ekwendaga gũtwarĩria na njĩra nene ũguo ahũthĩrĩte Elder Samuel. Bwana akubariki na akutende mema, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrire gũtũmwo nĩ Ngai na woka gũtwarĩria. Atwarĩria na ũhoro wa ibuku rĩa mũnabii, na acoka atwarĩria na ũhoro wa ibuku rĩa mũtũmwo. Na rĩrĩa rĩothe Ngai anaria na ũhoro wa ibuku rĩa mũnabii, aragia ũndũ arera andũ atĩ ĩtĩkĩrai gwĩka ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe. Twerwo atĩ mũndũ ũcio mwaganu, we ũcio ũĩ nĩ mwaganu, angĩkua mwaganu, we ũgũthikagĩrĩria, niĩ ngũthikagĩrĩria, nĩ ithuĩ tũkorio thakame ya mũndũ ũcio. Na nĩkĩo Elder agũtũmĩtwo atwĩre ithuĩ, rĩu we nĩ ehereire ũndũ ũcio, tondũ nĩ atwĩra atĩ ithuĩ tũngĩkua tũrĩ aganu, ĩndĩ no tũkorwo twĩ gũkũ na tũcemanie na maũritũ macio Paulo arauga. Tondũ Paulo nĩ arauga wega atĩ nĩ ũndũ wa ũmwĩrĩ kwĩ maũndũ mamwe aremagwo nĩ kwĩrigĩrĩria. So ũrerwo atĩrĩrĩ nawe, nĩ ũndũ wa ũmwĩrĩ mũndũ ũcio nake ũĩ nĩ mwĩhia, na nĩ aremetwo nĩ gũtiga wĩhia ũcio, thiĩ ũmwarĩrie na ndũkanorio thakame ya mũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai gwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũke nĩgetha tũigue ũguo, na ithuĩ twarũmia ũguo twaigua tũtikorio kĩũria nĩ Ngai atĩ ũhoro wa muoyo nĩ ma nĩ tũkaheo. Mũrathimwo mũno, mwĩkũĩga nĩ Ngai, wabariki na watende mema kwa sababu ya rehema na nehema zake. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa kuoya mweke ũyũ ũkorwo ngĩtongoria gĩthemo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ haha nĩ ngũririkanaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha ndokĩte kanitha rĩa mũico, twahunjĩirio nĩ mũtungatĩri Gatua, na twĩraga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ Kadesh, na okorwo ndũthiĩte Kadesh no ũgũthiĩ. Na ndiakuaga ũndũ ũcio ũtarĩ ũndũ arauga. Acoka agĩtwĩra tũima Kadesh tũgũcoka tũthiĩ Mara. Rĩu ndonaga arauga atĩa, na arauga atĩ okorwo ndũthiĩte nĩ ũgwĩka atĩa. Na nĩ nĩma niĩ ndaima gũkũ nĩ ndathire Kadesh na nĩ thiĩte Mara na nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe. Kadesh nĩ mũndũ nĩ akuagĩrwo, nĩguo twerirwo nĩ mũtungatĩri,
na nĩ tũthikĩte mũndũ twendete nginya tũkaigua ngoro citũ cininamu, but thĩinĩ wa Kadeshi wĩna Ngai nĩ akũhotanagĩra. Mwathani agocwo. Acoka agĩtwĩra Mara nĩ kũrĩ na mĩrimũ, nĩ kũrĩ na kũmenwo, nĩ kũrĩ na kũritũhĩrwo, na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru to kĩrwara na ndũramenya wĩ Mara. No niĩ ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ ndambire ngĩmenya nĩ ndaingĩra Mara. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ ngũmũheaga rũgano rũu nĩgetha rĩrĩ ũmenye kiugo kĩa Ngai ũguo kĩario ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgekora horo-inĩ ũcio ũkaririkana nĩ gũtũmwo ũratũme. Rĩu watũmwo ũthiĩ ũkaridim mũndũ ũrarĩ wa gũkue mwĩhia. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩtiũkaga o ũguo, gĩũkaga nĩgetha gĩtũrute, gĩũkaga nĩgetha gĩtũtũme, gĩũkaga nĩgetha gĩtũtare. Kei tũrũgame ituge kĩrathimo. Naguo wega amen, amen. Ũtanaikara thĩ, no wega ũtanaikara thĩ. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ watũmwo. Ũgũre wĩrĩ ũcio ũngĩ thutha waku nĩ atũmwo. Mũthee, ndwĩre ũrĩa nĩ atũmwo. Nĩ ndetĩkĩra gũtũmĩka na Elda nĩ watũmwo. Mbarikiwe sana. Ona twarĩkia gwĩcokanĩrĩria nĩ tũkũria praise team nĩo megũtũhe rwĩmbo rwa kuuma. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa